Okay, atumia marutaga ngathĩ ciothe tondũ wathi tuge kũrĩa kwĩ macini ũgũkora atumia. Saa hii niko na miaka kama 14 hivi nikifanya hii kazi. Rĩrĩ nĩ ikereka rĩa mbere rĩa tabarĩra ya kĩgunyĩ kĩa wonjoria. Haha ngwĩraga tũkoragwo tũkĩaria ũrĩa tũngĩthiĩ na mbere gũgĩthoma maũndũ ngũrani ma gwĩteithia na ningĩ tũmenye ũrĩa tũngĩthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩongerera ciringi mũhuko. Atumia makoretwo makĩrũra ithenya rĩao thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, mawabici-inĩ ma thirikari ona ningĩ thĩinĩ wa mbunge-inĩ citũ. No ũguo noguo kũrĩ thĩinĩ wa mawĩra ma moko, atumia nĩ makoretwo makĩoneka makĩruta mawĩra ngũrani ma kũmateithĩrĩria gũkorwo me mũhari-inĩ wa mbere gũkorwo magĩthiĩ na mbere gũkorwo makĩonjorithia. Na makiuma na slogan ĩragwo atĩrĩ, what a man can do, a woman can do better. Mũthenya ũmũthĩ nĩguo tũkorwo tũkĩrora nĩgetha gũtigĩrĩra atumia arĩa maratwĩrorera mathiĩ na mbere gũkorwo makĩũhĩga ũrĩa mangĩthiĩ na mbere gũkorwo magĩkĩra ciringi mũhuko nĩgetha gũtigĩrĩra maũndũ mao nĩ matuĩka ma kũgacĩra na ma gũkinyanĩra. Ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ, thiĩ thĩinĩ wa namba ici thĩinĩ wa screen yaku, ũthiĩ na mbere na gũtwarĩria, nĩ tũgũcokia ngatho. Nĩgetha gũkinyanĩria kĩroto kĩu na nĩgetha gũthoma kuma na atumia, ndĩna mũgeni wakwa tũcereire nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya wĩra wao na ningĩ tũkorwo tũkĩmenya wĩra ũrĩa marutaga me ta atumia. Wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Ngwenda ũgeithie mũrori wakwa, mũrĩ rĩtwa rĩaku na wĩra ũrĩa ũkoragwo ũkĩruta. Mũrĩega eroreri othe a Kameme TV. Harĩ rĩtwa njĩtagwo Rahab Mwaura na ngoragwo kambuni-inĩ ĩtagwo Ban Manufacturing. Thank you. Nĩ twekena mũno tondũ wa gũtũnyita ũgeni. Ban Manufacturing kwĩ andũ matũngana nao rita rĩa mbere rĩ, ũngĩmera mũrutaga wĩra ũrĩkũ? Thĩinĩ wa Ban Manufacturing tũrutaga wĩra wa gũthondeka njiko. Njiko ici tũthondekaga tofauti na iria ithondekagwo kũrĩa mĩgũnda-inĩ kana gĩcagi-inĩ. Njiko ici nĩ tũthondekaga na materials ciumĩte nja na cigoka igatũkinyĩra tũgathondeka steps by steps. Na ihenya product cia Ban Manufacturing nĩ irĩkũ? Nĩ tũrĩ na njiko kadhaa, twĩ na njiko ĩtagwo jiko koa na twĩ na njiko ĩtagwo jiko extra. Ĩyo nĩ nene gũkĩra jiko koa. Twĩ na kuni, jiko kuni ĩyo yothe tũhũthĩraga ngũ. Icio nĩcio tũkoragwo nacio. Ũmũthĩ twĩga tũkwarĩria ũhoro wĩgiĩ atumia na wĩra-inĩ wao wa iganda. Hihi we ũgĩtũtarĩria rĩ, wĩra waku thĩinĩ wa kĩganda gĩkĩ rĩ nĩ ũrĩkũ? Okay, thĩinĩ wa Ban Manufacturing ngoragwo ngĩruta wĩra wa kũlivet jiko thĩinĩ wa handũ hetagwo final assembly. Final assembly nĩ harĩa kĩrĩkĩrĩria kĩa jiko ciarĩkia gũthondekwo kuma parts iria ingĩ cigoka he final assembly. Hau nĩho tũrĩkagĩrĩria. Nĩ tũcihũraga rivet nĩguo cikare ci jiko yenyewe, arabu rĩu cigacikanwo nĩguo cigekĩrwo katoni cigathiĩ kwĩ kwendio. Ta kambuni nĩ njũĩ nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa kwĩgiĩ nĩgetha ũkorwo ũgĩkinyanĩria. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ kambuni ĩkoragwo ĩkĩrĩgagĩrĩra kũrĩ we wĩ ta mũrũgamĩrĩri wa haha final assembly? Okay, thĩinĩ wa hau assembly rĩ, ndĩ ta niĩ Rahab, kambuni nĩ ndorete na njĩra njarariĩ tondũ nĩ mahete wĩra wa gũtuĩka leader wa arĩa angĩ twĩ nao hau ũguo. Rĩu nĩ ngoragwo ngĩrora o mũndũ o mũndũ harĩa arũgame arĩ, ngoragwo ngĩmarũgamĩrĩra othe, at the same time ngĩrivet njiko icio nĩguo nyone na ndore ndagĩka ya mũthia rĩ kana nĩ yagĩrĩire gũkorwo ĩgĩthiĩ kwĩ mwenderio ũrĩa ũkwenderio. O kambuni tũguo ndakorwo ngiuga nĩ atĩ nĩ kũrĩ na target ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩhe atongoria ayo ona ningĩ na andũ arĩa marakorwo makĩruta wĩra. Hihi target yaku nĩ ũkoragwo ũkĩmĩkinyia? Target yakwa nĩ ngoragwo ngĩmĩkinyia. Na nĩ ngwenda ona ningĩ ũkorwo ũgĩtũtarĩria nĩgetha ona atumia arĩa marakwĩrorera, hihi experience yaku kuma rĩrĩa wambire kũruta wĩra wĩ ũyũ ũrutĩte gwa kahinda ta kaigana atĩa? Okay, so far ndutĩte mĩaka 3 na nĩ nyonete ũteithio wa kambuni ĩyo kuma harĩa ndaumire nginya harĩa nginyĩte thaa ici rĩ, nĩ njĩkĩire maũndũ manene na nĩ nyonete ũteithio. So no nyende kũ encourage arĩa angĩ matarĩ gũkũ matũ join moke mone manufaa marĩa mekuo. Tuonaga mũndũ thĩinĩ wa wĩra-inĩ wake auma kuma natharĩ agathiĩ primary. Hihi wokire no ũgĩtuo mũrũgamĩrĩri wa final assembly kana wokire o ta mũrutwo no ũgĩthiĩ ũkũrĩte? Okay, ngĩũka gũkũ rĩ, ndokire ndĩ ta mwana wa kĩrathi kĩa natharĩ itaramenya ona kĩ, ona ndioĩ kana nĩ kũrĩ njiko ta ĩyo. Ndokire ngĩmĩonera gũkũ, ngĩbundithio kuma kĩambĩrĩria, na nĩ tondũ ndarĩ na that interest, rĩu nĩ ndathire ngĩmenyaga, nao anene akwa mona nĩ ndĩramenya rĩ, makĩona no mandware kiwango kĩngĩ. Hatarĩ nganja rĩu nĩrĩo ikinya rĩa bata na rĩa mwanya. No nĩ ngwenda gũkorwo ũgĩtũtarĩria thĩinĩ wa kĩganda gĩkĩ tũrona atumia nĩ aingĩ gũkĩra arũme. Hihi nĩ thiri ĩrĩkũ kambuni ĩno yonete thĩinĩ wa atumia? Okay, reke njuge ona ti thiri kĩganda kĩonete ta atĩ nĩ atumia marenda gũkorwo makĩrutĩra wĩra. Hena slogan ĩyo wanjĩrĩria nayo, what a man can do, a woman can do better. Na nĩkĩo atumia tũrageria tũtige gũkorwo tũkĩhinyĩrĩrio thaa ciothe atĩ wĩra no gũikara nyũmba kũrera ciana gũtarĩ na ũndũ ũngĩ wĩnaguo. Nĩkĩo tũra encourage ona atumia arĩa angĩ me kũu moke marute wĩra na moko mao, tondũ ũyũ nĩ wĩra wa kwĩrutĩra na moko. Nĩ ngwenda kũrwo gũtũtarĩria hihi kĩganda-inĩ ta gĩkĩ kwĩna atumia ta aigana? Thĩinĩ wa kĩganda gĩkĩ ona ngwĩciria atumia nĩo aingĩ gũkĩra arũme arĩa mekuo. Yeah. Statistic ironania gĩcunjĩ kĩa 60% nĩ atumia arĩa makoragwo makĩruta wĩra. Nĩ ngwenda ũkorwo ũgĩtũtarĩria atumia aya makoragwo makĩruta wĩra gũkũ rĩ, marutaga wĩra ngathĩ-inĩ irĩkũ? Okay, atumia marutaga ngathĩ ciothe, tondũ wathiĩ tuge kũrĩa kwĩ macini ũgũkora atumia percentage nene nĩ atumia mararuta kũu. Woka kũnyitithania njiko icio no, wathiĩ gũtinia mabati no, wathiĩ kũrĩa gwa baino kũrĩkĩrĩria no. Okay, tuge atumia nĩ aingĩ biũ na nĩ andũ marerutĩra biũ. Na ngwĩciria arũme maga kwĩmenyerera mawĩra maya mothe nĩ mekuona. Maga kwĩmenyerera nĩ tũkũmahota, tũgũkua percentage yothe. Reke rĩu tũthiĩ thĩinĩ wa mũthondekere wa njiko. O ta ũrĩa tũigana atĩ kambuni nĩ ĩkoragwo ĩna target ciayo nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ makorwo makĩhingia itanya rĩao. Ta reke tũkorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ na njĩra ya kĩmonimoni ĩtagwo production. Hihi atumia nĩ mahotaga gũkorwo magĩkinyanĩria capacity ĩrĩa yagĩrĩire ya gũkorwo magĩthondeka njiko? Marakinyĩrĩria na magakĩria. Kĩo kĩo kĩratũma nginya makĩrie. Nĩ ngwenda rĩu tũthiĩ thĩinĩ wa ikinya rĩa gũkorwo tũkĩmenya hihi atumia nĩ marabata gũkorwo magĩthiĩ na mbere gũkorwo makĩnyitĩrĩrwo thĩinĩ wa kĩganda gĩkĩ. Nĩ tuona kwĩna atumia aingĩ, hihi mũreka atĩa gũtigĩrĩra atĩ nĩ mwaringĩrĩria atumia aingĩ gũkorwo makĩingĩrĩra thĩinĩ wa wĩra wa moko? Okay, reke tuge nĩ tũramarĩria ona arĩa me nja rĩ, wacemania nao nĩ ũrageria kũmuonia mawega marĩa mekuo, atige gũikara o hau ũguo akiugaga nĩ ngweterera gũkwo, nĩ ngweterera kĩ, oke arute wĩra, na aruta wĩra nĩ ekuona maciaro. Hihi kwĩna mũndũ okaga kĩganda-inĩ gĩkĩ tũkĩambĩrĩria, okaga kĩganda-inĩ gĩkĩ atrainĩtwo kana nĩ inyuĩ mũcokaga mũkamũhe training? Agĩũka ndokaga trainĩtwo, okaga tũkamũtrain gũkũ. Okay, nĩ kũrĩ andũ arĩa macagũrĩtwo marahota gũtrain andũ acio. Woka ũtoĩ ũgabundithio step ya mbere nginya step icio ingĩ ciothe. No nyende ũkorwo ũgĩtũtarĩria nĩgetha ona mwĩroreri ũrakorwo agĩkũnyitana kana rĩngĩ atumia marakorwo makĩrorera wĩra ũrĩa mũkoragwo mũkĩruta gũkũ rĩ, nĩ makinya marĩkũ mũgagĩrĩra na mũkona atĩ atumia othe nĩ marahota gũkorwo makĩmamenya? Nĩ tũkoragwo na andũ a marketing na nĩ mathiaga gwĩka marketing place tofauti tofauti, rĩu koguo nĩ makinyagia ndũmĩrĩri citũ, na rĩu nĩ ndĩrona ona haha Kameme no ĩratũteithia gũkinyia ndũmĩrĩri ĩyo na tũgakena nĩ ũhoro ũcio. Nĩgetha ona atumia mathiĩ na mbere gũkorwo makĩmenya nĩ mawĩra marĩkũ makoragwo makĩrutwo maingĩ gũkũ nĩ atumia thĩinĩ wa kambuni-inĩ ĩno? Reke tuge gũkũ mawĩra marutagwo mothe, gũtirĩ atĩ wĩra wa atumia na wa arũme, aca, wĩra nĩ ũmwe wa andũ othe. Ĩĩ, hatirĩ atĩ wĩra ũngiuga ũyũ rĩ nĩ wa atumia ũyũ nĩ wa athuri, aca, nĩ wĩra wothe. Ũkĩambĩrĩria kuga kuma step ya step 1 ya ĩrĩa njiko ĩkoragwo ĩgĩthondekwo, hihi mũkoragwo mũgayanĩtie mawĩra macio na ikundi cigana kuma haha twambagĩrĩria haha tũgathiĩ haha hena atumia nginya twagarĩkĩrĩria haha? Okay, twambagĩrĩria rĩu tuge rĩu ta mabati nĩ maingĩra, kũrĩ arĩa mekũmarora kana nĩ mega, tũkauma hau harĩ arĩa megũtinia, na still guothe kwĩna atumia arĩa megũtinia, makauma hau magathiĩ macini-inĩ, makauma macini-inĩ magoka kũnyitithanio nginya marĩtuĩka njiko. O parts icio ciothe ciũkaga cikĩnyitithanagio nginya cirĩtuĩka njiko. Ciauma hau ũguo igakinya harĩa baino harĩa ngwĩrire, hau nĩho I think nĩ gatiritiri ka ũhoro hau. Ciakinya hau rĩ cikarorwo, cianyitithanio cikarorwo, no kũrĩ atumia arĩa marathiĩ bado gũciscan, tondũ no nginya ciume cina cirio ndĩgakĩũre nĩguo ĩkĩmenyeke. Ciauma hau ũguo rĩu igekĩrwo box-inĩ. Rĩu koguo the process ĩyo yothe ndakwĩra ĩna atumia. Ũguo nĩ atumia nĩo makoragwo makĩambĩrĩria kuma harĩa nginya makarĩkĩrĩria. Hatirĩ handũ matatukanĩte na arũme, no ũrakora percentage ya atumia nĩ nene mũno. Na ngwĩciria haha nĩ tũrabatara gũkorwo tũgĩbanga twĩ ta arũme, no nĩ ngwenda tũthiĩ thĩinĩ wa ikinya nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya. Reke tũrore ũtongoria rĩu wa kambuni. Hihi ũkĩrora thĩinĩ wa ũtongoria twĩnaguo thĩinĩ wa kambuni ĩno rĩ, hihi hena handũ atumia maingĩrĩire thĩinĩ wa ũtongoria wa kambuni ĩno? Thĩinĩ wa ũtongoria twĩkuo nginya obici twĩkuo. Okay, tũkĩrĩ na CEO na mũnini wake, account no kũrĩ atumia, wauma hau finances no kũrĩ atumia, marketing no kũrĩ atumia, everywhere production yenyewe ĩna atumia. Rĩu kila handũ procurement kwĩna atumia, yeah, nginya security kwĩna atumia, rĩu everywhere atumia maihũrĩte kuo. Rĩu no nyende kwĩra mwĩroreri wakwa Angĩkorwo wĩ mũtumia hau ũtarĩ na mwĩhoko, geria gwethana na Ban Manufacturing, ũke tũgũkũhe wĩra, wĩbundithie ũhote kũrera ciana akorwo wĩ nacio na gwĩka maũndũ maku. Yeah. Kwĩna airĩtu maratwĩrorera na kwĩna andũ matangĩkorwo magĩcia wĩra wao, meciragia hĩ no athire wĩra wa modeling, no athire wĩra wa gũthondeka njuĩrĩ, no wa gũthondeka ndwara. Hihi andũ ta acio rĩngĩ maikarĩte na mariga gũtirĩ mawĩra na matienda kũingĩra thĩinĩ wa mawĩra ma technical tondũ mawĩra maya maronekana nĩ mawĩra makoragwo makĩrutwo nĩ athuri. Hihi ũngĩmera atĩa? Ingĩenda kũmera atĩrĩrĩ, thikũ icio nĩ ciathirire, atĩ mũtumia wĩra wake no gwĩthamba, gũikara hau etereire areherwo. Thikũ icio nĩ hĩtũke nĩ mahinda. Thikũ iria tũrĩ thaa ici nĩ cia kwĩrutĩra wĩra na moko, maume moke iganda-inĩ meyonere maũndũ ũrĩa marathiĩ. Matige gũikara o hau makiugaga gũtirĩ wĩra. Wĩra nĩ mũingĩ mũno. Okay, wĩra ũyũ rĩ no wone ta wĩ mũritũ nĩ ũrĩa wĩ nja, no wakinya gũkũ rĩ nĩ ũkuona kumbe ndĩretigagĩra kĩndũ hatarĩ. Nĩ tũkwenda tũthome nawe nĩgetha twĩre hihi thiri yaku ĩrĩa ũraruta korwo ũkĩruta wĩra ta ũyũ wĩ ta mũtumia rĩ, thiri yaku ĩkoretwo ĩkĩ nĩgetha ũkahota kuma oro harĩa thĩ na ũgakinya hau ũguo ũkinyĩte? Okay, thiri yakwa nĩ kwĩĩtĩkia atĩ gũtirĩ ũndũ mũndũrũme angĩka itangĩka. Koguo weĩtĩkia rĩ, gũtirĩ ũndũ ũtangĩhota gwĩka, ũgwĩka maũndũ mothe. Nĩ kwĩna makambuni matetĩkĩtie atĩ no makorwo makĩandĩka atumia na makorwo makĩruta wĩra, nĩkĩo rĩngĩ tuona atumia rĩngĩ marathiĩ makoria mawĩra makaga. Hihi tondũ kwĩna andũ ta acio marakwĩrorera hihi rĩ, ũngĩma advice atĩa ũhoro wĩgiĩ kũhe atumia mawĩra? Ingĩma advice mahe atumia wĩra, tondũ ũhoro ũcio wa kuga atĩ atumia ti a kũruta wĩra, ndauga nĩ mũhĩtũke nĩ mahinda. Ihinda rĩrĩa tũrĩ thaa ici rĩa new technology rĩagĩrĩire andũ othe makorwo me equal. Na nĩ ndĩraigua nĩ tũrauga equality. Equality ndĩroka atĩ nyũmba, equality ĩroka mawĩra-inĩ. Kũu nĩkuo tũngĩhota gwĩka equality na arũme. Rĩu ta Ban Manufacturing twĩ equal na arũme arĩa mekuo tondũ tũraruta wĩra ũrĩa mararuta. Rĩu koguo ona acio mamaimaga wĩra rĩ, nĩ ingĩma encourage magerie kũrehe atumia mone wĩra ũrĩa mangĩruta. Nĩ wakorwo ũgĩtwĩra atĩ nĩ mũkoragwo mũgĩtigĩrĩra atĩ nĩ mwakorwo mũgĩtũrĩini na mũkĩhe andũ wĩra. Hihi mũndũ angĩkorwo rĩngĩ nĩ akorwo atwĩrorera nĩ mũtumia no ende gũkorwo akĩenda wĩra thĩinĩ wa kambuni-inĩ ta ĩno, hihi mũhũthagĩra mũtaratara ũrĩkũ? Okay, nĩ ekwandĩka kĩndũ twĩtaga CV, amĩrehe harĩa receptions, nĩ ĩgũcoka yoywo nĩ ũrĩa in charge na nĩ ekũmũ contact na amũhe wĩra. Tũgĩthiĩ na mbere na thĩinĩ wa tabarĩra nĩ wakorwo ũgĩtũtarĩria ũhoro wĩgiĩ atumia ũrĩa makoretwo makĩruta wĩra na watwĩra nginya production yao, na hihi no atũtarĩria atĩ atumia nĩ makoretwo makĩoya ithenya na kũingĩra thĩinĩ wa kambuni ĩno. Hihi nĩ mĩaka ĩngĩ ĩgũka kũringana we ta mũtumia na ũrĩa ũrathiĩ na mbere gũkorwo ũkĩona, hihi ũrona ithenya rĩa atumia thĩinĩ wa mawĩra-inĩ ma technical rĩgũkorwo rĩkinyĩte ha? Rĩgũkorwo rĩ kiwango kĩa igũrũ mũno tondũ nĩ metĩkĩrĩte kũruta wĩra. Rĩu tũgũkorwo ona tũkĩrĩte arũme, kahinda karoka mĩaka ĩngĩ ta ĩrĩ ĩtatũ ũguo rĩ, tũgũkorwo tũkĩrĩte arũme othe. Tũrĩkoragwo top position tũgĩ compete nao. Tondũ ũmũthĩ tũrakorwo tũkĩarĩria atumia rĩ, hihi advantage ya kwandĩka mũtumia nĩ ĩrĩkũ? Okay, advantage ya kwandĩka mũtumia rĩ, atumia makoragwo me serious tondũ nĩ aramenya ena ciana atigire mũciĩ, ena nyũmba arathiĩ kũrĩha. Okay, nowadays gũtirĩ, so marriages nyingĩ nĩ ira break na atumia kana airĩtu aingĩ nĩ maregete kũhika, marenda kwĩrutĩra wĩra na moko mao kana ũrĩa wĩkuo. Nĩ ngwenda kũnengera kanya nĩgetha ũkorwo ũkiuga ciugo cia mũico, na ngwenda ũkiuga ciugo ciaku cia mũico ũkorwo ũkĩhutia ũhoro wĩgiĩ role ya atumia thĩinĩ wa mawĩra technical, tondũ o toguo tũraiga hau kabere tũroya atumia na kũruta wĩra wa secretary na kũhaka na gũtuma njuĩrĩ na gwĩka marĩa mangĩ mothe. Hihi nĩ ngwenda ũkorwo ũkĩarĩria atumia arĩa marakwĩrorera ũkiugaga ũhoro, na ningĩ mũndũ ũngĩenda gũka Ban Manufacturing angĩenda kũmuona angĩmuona kũ? Nĩ ngwenda kũ encourage airĩtu ona atumia othe, ndĩma encourage moke marute wĩra ũyũ wa moko tondũ nĩguo ũrateithia. Okay, ona mawĩra marĩa mangĩ ti moru, but so far harĩa tũkinyĩte rĩ, wĩra wa technical nĩ mwega gũkĩra ũcio wa gũthiĩ gũikara harĩa obici. Nĩ maume moke gũkũ iwanda-inĩ methe mawĩra. Nĩ wega mũno, tũgacokia ngatho cia mwanya tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Ona ningĩ ũkorwo ũkĩarĩria atumia na mathiĩ na mbere gũkorwo makĩmenya ũrĩa mangĩka thĩinĩ wa mawĩra mao ma moko. Tũgacokia ngatho, nĩ njũĩ nĩ tũgwĩta hĩndĩ ĩngĩ ũthiĩ na mbere gũkorwo ũkĩarĩria atumia. Mwĩrori wakwa, atĩ toguo kwĩragwo nĩ atĩ what a man can do a woman can do better. Ndigwĩtĩkania kana ndegane, atumia nĩo mekũmenya kana ũguo nĩguo gũthiaga na mbere. Tabarĩra ya Kĩgunyĩ kĩa Wonjoria ĩkoragwo ĩkĩng'ũrĩka na njĩra ciothe, na nĩkĩo tũkwĩraga nĩ banga mũno wĩ na mbarĩ ciothe ũtemaga tũkĩgeria gũtigĩrĩra nĩ atĩ nĩ wonjoria na njĩra ciothe. Twĩtĩkĩrie twambe twĩkĩre hanini tu, nĩ tũgũcokereria tũthiĩ na mbere na tabarĩra ya Kĩgunyĩ kĩa Wonjoria.